Kennedy. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Ehi ni ukwamete kemo huko Progressive Credit turakurehera ngombo cia mithemba yothe ta cia gutwarithia biashara na mbere, kugura kana kuongerera stock, kuhurwo njeki ugomanie kandarathi, ukienda kugura kindu ta ngari, migunda kana nyumba, ngombo cia urimi, logbook loans, ngombo kuri landlord kana landlady na uthii o wothe wa na mbere. Ndurabatara maundu maingi niguo heo roni ni Progressive Credit na marehi maitu ni mabacirire. Reke tugukwamure kemo huko na roni we na logbook kana title deed yaku. Tusherera wabici we gukuhiririe kana uhure thimu 0700600900 kana utume SMS kiugo loan kuri 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Muthenya wa kana tariki 19 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini, itanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makinyita ũgeni director wa Jiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited, nderetini ya wendia wa migunda. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Hii busy ilianza small scale door to door, likuwa na kinda opens hadi so depending on vile tutabonga. If you know you know, side delivery nafanya kwote juu busy grow. Yeah, big up yourself. Kama lini safit na zikinda kwa shelf. Sherehe after kazi nyama kima kitesa, ini ki handle the cash check milio cash. Wiki is over, kila mtu anauliza form iko wapi, ni sasa kwenye decks wanajua it's a party. Friday hadi Sunday joma fans wa hati, lakini cheki bank statements ziko safi. Yo, ukipiga hiyo mboka get that money alafu sema yeah. Better save that money alafu yeah. Lazima tutafute tukafunge yeah. Life ijipe na sio kesho. Yeah. Lazima tutafute tukafunge Yeah. Make it happen right now, right? Yeah. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I'm released from pain to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets. we ugaga ndore gicagi kwanyu tone kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800 goko ni Nyahururu resha ugwa fondo na mugunda wito wenda gika 10 kuma main road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 100 rimwe. In fact mugunda uyu wena demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie guku tondu ni uru muno gutwaraga ndothoni kwene ati tondu ndurira kwanyu tauni ndagorire ngeiga mburi na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe. Tusherere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wadau, unapanga kwenda shopping hii wiki?
Basi offer ndio hizi sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Kapu la Wiki package na inatoka Jaza Supermarket. 500 ml Jaza Home Long Life Milk 6 pieces, 2 kgs ya Joy Max Maize Flour, 2 liters ya Rina Vegetable Oil, 2 kg ya Jaza Home Long Grain Rice, 800 grams ya Jamaa Cream Bar Soap, 4 packets ya Jaza Home Tissue Paper, 1 kg ya Jaza Home Brown Sugar, 50 grams ya Fahari ya Kenya Tea, 30 grams ya Pepsodent Cavity Fighter Toothpaste, 1 kg ya Jaza Home Green Gram, 500 grams ya Toss Detergent Powder. Ukinunua hii package kupitia Citizen Duka, utalipa only 2,020 shillings. All you need to do is piga *487*5# na ulipie saa hii kabado products hazijaisha. Ukishalipa utapata SMS ya kuconfirm that umelipa, and that means you can go to any Citizen Duka counter katika Jaza Supermarket near you, then you get to have your products. Unangojea nini? Sorakishe before saa stock iishe. Citizen Duka, the home of discounts. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki ya aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ngatho nyingĩ mũno kĩmũrĩga ikĩria ithuĩ tũtigagwo gũkũ ũguo nyingĩ tũthiĩte na mbere mũno analysis o igĩthiaga na mbere ũcio akauga hai kĩmũrĩ kanitha watũkire gũtirĩ gũkumia kana kwe mweke ateti na magĩũkĩra magĩtwĩra gũtigakorwo na gũkumia kana kũhe ateti kanya ateti kũrathire atĩa noho twacoka tondu riu nona declaration nyingĩ irekirwo makanitha-inĩ niho twacoka ucio ũngĩ nake akauga Njengana Ihũra good morning njatũkano ya kĩrĩma nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ ũkwĩtwo Macharia kuma Sipiri ucio ũngĩ nake akauga Mũrĩega wa Ihũra na ngeithi nyingĩ mũno nĩkĩ mũnyinyi wa mũtongoria nĩkĩ DP ekĩte akĩgweta andũ kadhaa akauga tondu maramuruma ciugo nduru no uteti kweli kana tuli kaundu tutarero akauga I love my senator Kim Broker Pesi niguo arauga ucio ũngĩ nake akauga athuri kari atia kiri maharo nyingĩ itarathira nĩ mũndũ gwĩtwo Sara kuma kũrĩa Naikuru tuma harĩa ha thirikari ikauga kwĩna andũ mawĩra nĩ ngiri 25 Maruga 250,000 na gukaheo honge ici ministry ya riba kuna nginya githomo njenga that joint implementation committee shall consist of representatives from ministries responsible for the foreign and diaspora affairs, labor, migration, githomo tole gwathie Germany kwaria gikoe asa ndufati kwaria ke Germany and other ministry agencies may be necessary ru debate ire warte kwena mawira kana gutire no hena kaundu kangi karera gwate Germany na uiga atiriri kura ndumokire guku either matai na marwa kana ngimena marwa no ne tukwendwo na nyumu tutaithiririe kumeheria Kenya no kumeheria
Jeremani. So mugucia ya muturehere andu tukuhekerea. Alex medure within wa diaspora tuikana na inyu mukoragwo muri mbogo nyingi itari thathi ito mukaga remittances ni nyingi amwe ndionire nginya wakiri Njenga akiaria haria president ararageria kuria Jeremani wakiri akiuga ni ndi wakiri no ndire ndetikirio go practice watho thina wa Jeremani inyu mukoragwo thina wa diaspora ri wetha kama ira mekuori ni mukoragwo mwifangite enough. Alex itacoke kiuria giaku bwana Derito na kiuria kiega nyambe njuge undu umwe ni ndi supporter wa andu gukura na kwimathira kuria guothe mangithii kuguo miario ri ngiuga ona ngikorwo ugarie wa ndeto ino ndingienda yage kuma ta itara support andu kugia mawira nja wa bururi tondu ingikiuga no ndukorwo ndikihenania tondu ni mundu umwe aria mathiete na by the way thire ri na makagunika ndina miaka 20 na Rufau na uguo ciana iria ndatigia igiciarwo ni irikitie thukuru no nyingi ciacio itire mawira na kiugo kuri kiuria ri kiega no hena undu ngwenda kugweta hanini mbere diaspora ni ki ni amakuri va gutuika diaspora ni mundu wothe umaga agathie agathukuma kana nginya mugeni ugithii diaspora mieri iri ni migani utuike diaspora kana wi mugeni wa kuthiete ndori gutundu kwi mawira mangi makome short makuhi ta uhena andu turagia nao me bururi wa Seychelles na marathie ku mweri o guthukuma na macoke na andu acio no mage gukorwo makapchitwo ni policy ya diaspora tondu matiri na wigiriku muingi wa gukinya mahinda maria hihi policy guidance iria twi nayo yorotereirie ucino wo muthiri ndahingura TikTok ni nyonire kaundu gakeha muno muyitu na ndikumugweta ritwa ni undu wa privacy yake no rio muire bicio na ngutumira inyuere mumione bona senator Germany ni every wa Germany handu aikarire bridge muriu anyuite muno yukonire na mwire tu uramenyekana wega ni andu ni kuigwa andu makauga utigithingania mwire tu ucio ri aima muriu ni mutihie ena ironda na Germany miaka 5 undu ucio wanjikira kiha muno tondu yuririe atiriri tutana tumandu angire kuria jari aria mekuori ate tureka iguru riao na ni undu wa kiuria kiuri ithu tu diaspora na document no gutigira document no ni a diaspora policy proposal a partnership sustainable partnership between the government of Kenya and the Kenya diaspora na this document no twanegeria president Ruto na moko makwa to ni ndari chair wa document no na ni hari no methodite Hasra Nation Hasra Mansion na ni urageria muno horo wa siasa keto tuikere policy tuguda kumenya amenyite ira ekure DC ni okire DC maita nona president kana president bere candidate ni hari andu aria makianjitie ndeto ino aria candidate na aigiro uguo ni ro mamunegeria kama mamunegeria candidate ni hari ri hari the original document na akiparticipate diaspora mucemani wale wa Zoom candidate ndawonire ona gutuika naguo wakiri deliver na andu akuma mwena uria akiri kihonge gia umetire clanism ni adominate no clanism koguo ikiaga national relevance ikorwo uigiriku wayo ndunoka gitaru giothe kia bururi ikiorotererio gitaru kimwe ikuria kiumite na thucio ithu tu diaspora dicha wa diaspora tweciririo tungithondeka comprehensive diaspora policy iragucia kuma mabũrũri maria me iguru wa US na muthuri no akwire senator dicha ona daneta magavana magoka Dallas gavana 17 tukiaria uhoro wa devolution uria diaspora igituika participant ya gukuria bururi witu ndio dokide de chairman wa devolution na ndio okite we chairman wa devolution na ngikena muno thengio na twathire kwa twagithire a very wonderful na we mundu tugaga andu thengio karibu sana koguo Derito
ugatwarwo kwa mundu ni njenga nä njokagia ngai gatho nä kå njä tä kä ra tondå nä gwä tä kä rä na ti kä ndå ingä as a personal glory nä ngai wathaga andå na ithuä tå gagä tä kä ra kå hå thä ka njuge document ä no rä ä rari å horo wa rä rä nä getha diaspora ä tuä ke nä äratuä ka participant irä wä ra witå tuonekagwo mbeca tu iria tå ratå ma value itå ta ya diaspora rä estimated diaspora nä milioni 3 estimated umuthi akenya aria maimite nja magathii maburi tofauti na akenya guti kundu matari no gatarati ka milioni 3 ri kuri homeless tocio raritikine ni kuri ona maroragwo ni employers turakinja ciana citu cikiuma maburi ma Saudia magoka kuri maroka nginya indo ciao iria marathukumite citigacigwo na kuu tutanakinya gutuma andu angiri andu aya meja no mabe mamenyererwo mabe matarwo ni igana mabe kugie na data iratutongoria namba igiri tusemanagia mabururi under convention senator na watu wile tusemana tu equal president wa Haiti akautiri president ndari kuole na kigo on purpose ne hakiri ule we US na rek mabururi mare mage 199 countries president witu asemanagia nago as equal image ya president witu uthi kuhoya mawira na guko riria ma president maria magi marendia products magicemania micemani iria macemanagia ri ma president mathi maingi marendia ni thogori ya kire mathondekaga tondu kire kira imba maburi mao tutiri na ithu kire ngai atuhete tu na kino ndo tumenderie nikigira tu products yes okay ona imwe tutikina cio in the list ya US kire twetirio kuheana ina agawa treaty iria itikiriti maburi ma Africa tukahe preference kogu twina indo nikigira tuma president witu aice ndege guthie kuhoya na gutwara ciana citu cingombo to nigetha we utuike no waheo wira ri na we yandikithie ri ni element iriku ni criteria iriku irahuthirwo ciana ici ciathie nja ikoro ciathie mawira kundu ya fit ma technical jobs so maburi ma ni advanced tondu ino enda uga horo skilled skilled labor nigetha bururi witikire kwandika skilled akuma andu kuma njari no kinyagia internally makuru mabataro ma andu a mawira ni nyinyi hena deficit ya andu amara produce kwao nigetha metie andu angi kuma nja itiguo kugo musaikire ciana citu iria nyingi cirathie na ndahoya ngai magithie to no kinyagia makiume nja magiceri mawira aigiao marathie kuona wira unskilled no twage kwirwo uguo the truth is mawira maria ciana citu nyingi irona ona wathikiria aria mararia ni mawira ma thigari house help mawira ma mici na have to respect na andu amwe ta wira ucio no hatiri na guardrail cia kuma protect na thigari turaria watchman horo wa watchman turari horo wa na hatiri wira ona kwandikwo no uthi na wandikwo na we watchman there is nothing to move no iko ni riri ni police driven ti horo-ini cia kwario street tondu thiini wa katiba itu ri policy citu ri ni ha president ahetwo wira umwe wake ni gucaria andu mawira maja akiwa katiba yake hitiri ni ha thiini wa katiba yo yugite one of the element yaku ni guthie kuhoya mawira maja mundu wothe toria senator hana guti mundu wa murutire ona kuhikanie ti thogu ukora uhikanie ni ritana mundu wothe wira ria ndutaga ni ndaima haha ndathi ndetwo ora kura ndetwarire ni ni gwithegea kuringana uria ngai aheite heoria ngai ahete hena andu aria mokaga maburi maja by default all their intentions was to they don't need the government thirikari tukinyige ingirire andu aria marathi gucia ni ndia tumirwo ni thirikari na ndi kuria thiite ni hotete gucaria platform ikandika a Kenya na Africa ni makiria ma 300 thirikari ndire ajita na ni yuyu guo tondu ona senator anagioka nginya ofisi yakwa ndire ndetwo handu ngorio mundu ni uthiite nja tuika part of committee member tugeceria ciana citu mawira muthuri uratwatha ri ndathomeire nja athomeire guku na rikiheo kinene muno agukorwo ndae na uigiriku wa ku understand uria thi ya jehana tondu wanyita mwana no wa mutwara njira ambassador rutaru ngio wa US ri ambassador muige Washington ri US ni nene gukira
nä gä cigo kä nene kä Africa gå coka nathä kuma mwena å rä a nginya å rä 50 state nä ndä Texas nä nene gwä Kenya iki ambassador nä kä angä kora kä tå nyihia teana tikumo ndiä ndaiga horo wa geographically waka state imwe na nä gå twä ciragia twä kuo må no no ndärari horo wa rä rä nä atä å ndå å yå timu ti å guo Oto geographically nginya economically no tå tingigä Texas iki ä na economy nä gå kara French as a country Texas iki rä u rä ta imagine tå gä thiä gå cira atä twathiä gå cira president athiä gå cira na president wa US kå må rehera andå a wä ra na må haka wa US å randirwo na immigrants 1,000 kuma na Mexico marakä ra matarä na marua o må thenya na we wathiä kwä hatä rä ria må cire na å horo wa andå rä mba må ngä cira irä kå nao marageria gå ciria å rä a Trump å yå wendete rä wä ra wake nä å kå må ne nä endagia nä å rä a kå hinga mä haka nä gwaka rå thingo nä å rä a gwaka rå thingo andå matigä gwä ka atä ä na ndå metindi wajire nacio matirani ndege marakä ra na magå rå å coke å rå gamie bå rå ri å twä re atä å rathiä gå cira na US å rä a andå aitå megå thiä kå u na ithuĩ twĩ diaspora tũraiga atĩrĩrĩ ta rĩu he kĩndũ gĩekirwo nĩ thirikari ya Kĩbakĩ tũkĩrĩkia na ngwĩciria Mercy nĩ egwĩtĩkĩra ndio-inĩ rĩ tũkorwo tũcarie mũndũ ũmwe kuma mbunge na ũcoke o haha twarĩrĩrie ũhoro wa diaspora ona Labour na Labour ngwĩciria Labour kwĩna policy ngwĩciria iratindikwo nĩ ya Alice there's a policy tũkũra twĩkire nĩguo na ithuĩ tũgũteithie rĩ kwa andũ nao Alex mathiaga na njĩra ya ngungo ũkauma Kenya ndũ ĩyo bũrũri ũrĩa wathiĩ ndũ ĩyo wona thĩna rĩ andũ makauga nĩ Kenya nĩ kũrĩa andũ mahana ũguo na maita maingĩ ona makagerio nĩ agencies ngwĩciria kwĩna also policy ndoni deputy president akĩrugũrio ya kũramata andũ arĩa nao maratwara nja rĩ marethiaga atia kuja kwina mifango mingi muno ngucia tungikiaririria no wikete mahauri tondu ikura kaundu gaka korwo getheriki tondu nikurikia turarikia hena kamarira ya uge second imwe tu thini wa thirikari ya Kĩbakĩ twaheirwo kindu gietagwo andu aria twikure tukubaira andu aitu tondu ni robairire andu aria magonie na ndama bairire matiagĩuka wĩra kĩwĩra no moka riga rĩrĩ makinya nĩ megũkara marute wĩra nĩ ngũmonia mawĩra marĩa megũkĩruta nĩ twathiĩ tũkĩrũgamio nĩ ũndũ wa ciana ici ciakuagwo nĩ andũ makĩheranĩtie atĩ ciana igũka ikaiywo nĩ andũ makĩrĩ kũrĩa UK ũkĩrutwo Kĩbakĩ akiuga ciana kũ adopt itingĩadoptwo mabũrũri ma nja na ũndũ ũcio wĩho no mũthĩ kũu kũrĩ andũ me US na mabũrũri mangĩ no matingĩhota kũrehe andũ ao rigari tondũ wa that adoption policy nĩ yarengire ona korwo thirikari no yambe thengie ĩkĩre moratorium ya kũrekeria ũndũ ũcio wambe ũthenge ĩyo ĩiki ĩngĩteithia bũrũri witũ mũno kũrehe andũ kũrĩa na makorwo maroka handũ mena mĩthingi icio no tũgũkĩarĩrĩria na nĩ ũndũ mũritũ ngwĩciria nĩ tũkwarĩrĩria ongoti wiki ĩno ĩngĩgũka but I'm thinking the sooner the better nĩ tũkwaria na Mercy tuone onogo nĩ wiki ĩno ĩngĩgũka rĩ tũcarie nĩ ũndũ wa Labour na we ũke haru ũtũhe ici ucio muthi nĩ twatengerio mũno nĩ siasa cia kĩrĩma nĩguo tũkorwo tũgĩtĩria kiugo kĩa mũico na ndakũria na ndona ta waika nĩ gũika ta wakĩnda ndauga atĩ kũu kwĩna kĩama mũrathondeka nakĩo kwĩrĩtwo either by December mũndũ akorwo akĩmenya arĩ mwena ũrĩkũ hihi ũgĩtiria kiugo kĩa mũthuri gũtirĩ kĩama njiguĩte gũtirĩ kĩama ndĩ mũbango wa gũthiĩ kĩngĩ tondũ niĩ thurĩtwo na kĩama kĩa UDA na nĩkĩo ndĩ na nĩkĩo ngũkorwo na ndĩ thirikari-inĩ na nĩkĩo thirikari ĩno ndĩramĩtetera na ngauga maũndũ marĩa ibatiĩ gũkorwo ngĩka nĩ mũkuma thirikari ĩhiĩ ũngĩkiuma no ume kũrĩ ũrĩ nĩ ta rĩrĩ niĩ kũrĩa baba na maitũ baba no athiĩ kwao mami no athiĩ kwao no kũu niĩ ndĩ nĩkuo gwitũ impeachment ĩngĩthira nĩguo tũrĩkie biũ rĩ ĩhĩtũke thĩinĩ wa National Assembly yũke kwanyu mũbatiĩ deputy abatiĩ gwĩka atĩ Asha, let us cross the bridge when we reach it. Asante. Katũrĩkĩrie hau. Asante. Kiugo kĩa mũico. Ngeithi nyingĩ andũ a Kiambu na njuge bũrũri witũ ti mwega tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria tũtikagĩe guoya maũndũ maya mothe tũreka nduma ĩ thutha ũtheri wĩ mbere Ting'ang'a ĩ Kiambu town Ting'ang'a ĩ Kiambu ward nĩ ward inya Ting'ang'a
Ruberi, Riabai na Kiambu. Constituency ni? Kiambu Township. Kiambu Township. Hena mundu kuu utare waria. Ondare iga kiugo mbere speech ata omaji wa iraka. Ndia hakumwendia na uhoro wa mani atiriri otore bauga. Duma etumanaga. Gogekia. Asanti. Gatho nyingi muno. Oihora ndero watu tigũthagumia. Tuma na Alex Dirago Karudu na ningi John Kenywana no ndagiathika na niko kiongerera mugambo mwate utheri we mbere ya kahinga. Asanti. Mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai na murathime. Amen.